Jaraga githĩnji ndete ngĩmũria ciũria nĩ mũndũ mwega tũrutithanagia wĩra nake gũkũ kwa Inoro TV. Thengio muno haria hothe uri ugithi na mbere na kwirorera Inoro TV. Ithaa ria keri ria tabarĩra ya Inoro rucine. Muthuri ugwitwo Fantas Thuku ti mugeni muno muci uyu twamure tondu ni atigirie handu angiateterithiria makiria ningi ona kuringana na ndumiriri ria mugitumaga mugakiuga ati ni mukwenda oke ateterithie makiria nigetha mugie na mwihoko wa ati mweri 26 ni tukoimira na mundu ikia kura kuringana na akenda gwikia kura yake mwana uriku ni moigu horo wa uhuri wa biashara uria withi githurano gikuo kana gitire kuo wagagu ucio ni ukoretwo uri kuo bururi-ini no ndireciria riu ciumia igire iroka kiundu kiu ni gukorwo gikinya muthia wona taumira tucuke mite itu na muhotani anirirwo na tugia na mutongoria wa bururi. Fantas Thuku kwena watia muno ndikwirega ndirigaine uri okuria Nyeri na thayo wa Ngai niguo Nyeri kwera watia kuno thayo na gwitikira gutigirira ni twateithania na aria marauga guturi no ndungi Sigana ni sigana mweri 26 mweri 10 ne kumera kuri ndungi ni kumera Adonai mahana atia Adonai nega marathi wega mahujĩtie ndũmĩrĩri ya kũiga thayũ na gũtigĩrĩra kwĩra akenya na aikia othe akura nĩ maikia kura mweri 26 mweri ũyũ tũrĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩrĩga gũkũ rĩ nĩ waririe mũno ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa mũreka mamwe mamo arĩ maũndũ ma thayũ kuma hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ gũkoretwo gwĩkwo maandamano hana harĩa ona korwo ti maandamano mangĩkĩrwo atĩ magacĩrire na ũngĩrora kaingĩ rĩrĩa kwagĩa maandamano thayũ nĩ ũkoragwo wĩ hatĩka-inĩ dio gigatia uria mureka kuona ati ona tugithia githurano ona bururi ugayukanite uguo ugayukanite gikabira fata wa thayo kwendana na guteana tondu ona kundu ta Nyeri kuria hiyo gikoragwo kana counties iria ucerete na timu yaku toge kuyugika kirikuo Abre no joke no nyabe jokie gatho tondu akunyitwo geni Inoro Television na gacokia gatho original ringi na njuge hau horo-ini ucio wa gukorwo tukiga thayu ona gukorwo bururi wina thayu ni kindu gia bata muno na njoke hutie kaundu ndaigwa wa gweta kegi horo wigi makanitha no teti ngeria hakwa ta mundu ukoretwo akiruta wira thiini wa bururi wa Kenya wakwaria horo wa thayu ona wirutiri munene wa gutigirira nigetha thayu wonekane tugutigirira aikia akura kuria othe mana korwo maikitie na kuria mataikitie nitwamaumiria na njira nene nigetha ari muthingi kana kihoto kimwe gĩa gũtũma thayu korwo uri thiini wa bururi wa Kenya ngeria horo wa mwandiki munene kanjũ-inĩ ya makanitha Bwana Peter Karanja muthenya uria erigite kwaria maundu maria aragia maundu macio no makorwo mari na uhoro wa kuhinyiriria kana gucokia bururi na thutha kana maundu ma gukorwo matararehe thayu kana maundu matararehe no horo wa kionekithia na bururi witu wa Kenya tondu ndeto yo ni ndeto ingituma thiini wa bururi witu wa Kenya kwa hingo ino turorete hingo ya githurano ikore gicokia bururi na thutha uguo kaundu kau tikega uguo na njira nguroga kanitha ndagĩrĩirwo gukorwo na kuria irenda kuroria andu wambere ti kanitha tondu ucio ni murugamo wake we mwene tondu korwo ni kanitha thiini wa bururi wa Kenya makanitha maria mari thiini wa bururi wa Kenya ni maingi muno na hatutionetio kana tutionirio ngwataniro ya makanitha me mothe tondu ngirora tungiona my brother thiini wa bururi wa Kenya ni turi na nginya kanitha wa akurino aria mohaga kiremba na tutionirio andu aya mari thiini wa ngwataniro uguo ti no arie murugamo wa kanitha oige kanitha ihitukitie koiga igo gitarata riu mutongoria wa bururi kundu kuingia na korwo agithii kanitha ona kundu kuingera thii thiini wa kanitha ici cia kiroho na ni aturirie maru kuu ana korwo agithii ri no na tandu acio manyitaniire horo-ini uyu uguo hau horo-ini wake gukorwo akiaria maundu macio mundu gwitwo Peter Karanja ni ciugo ingituma bururi wa Kenya gukorwo nginya thutha wa hatĩka-inĩ tondu ti ciugo ingikorwo iri na muthingi na ti ciugo njega oro na hanini na ti ciugo ti murugamo wa kanitha ni murugamo wake we mwene ta Peter Karanja na wendi wake na ni wega kanitha mundu atike gutukania kana guthukia kanitha
na undu wa maundu make de tura muraga gadeti goko roshine na turona mugambo ikito kuma gwa kanitha wa Anglican wegie uhoro uyu wa gucenjio kwa mawatho maithurano kanitha ukiuga mahindini ta maya ti wega gwika uguo ria kanitha kwaria maundu ma uteti ria kanitha kwenda kuheana murugamo waguo ri ni wega kana ti wega ukuna atia hau wabere gwete hanini ri hena tofauti kana hena utiganu munene muno wa kanitha na mundu mwene na giaria juge kanitha mugambo kana murugamo wa kanitha ni makanitha makanyitana me mothe ako kuna kanitha wa PCA kuna kanitha wa Anglican kuna kanitha wa gospel tuigira thina tuge kanitha wa full gospel kuna ministry shore thire thina wa bururi wa Kenya Christian Outreach yani thina wa makanitha mothe me thina wa bururi wa Kenya tukonio atongoria a kanitha kuma Katholiki andu acio the tukonio manyitanite na makaiguithaniria niho hayu no kuru hakirito murugamo wa kanitha no mundu ndangirugama oige kana ari horo wa murugamo wa kanitha taru NCCK ri no tukomenya ambiririe ri nekoretwo kuo matuko nekoretwo kuo na nekoretwo muharini wa mbere wa kuhuranira maundu matiganite yambiririe mwaka wa 1913 iri na uhoro kana kihoto ya ukorwo ikiri na uhoro wa kuguna a Kenya kiroho uria atarigo ikaga nginyagia muthenya wa umuthi ndiri yatuonia murugamo wayo tondu NCCK hindiria yo imira yonekanaga o hindiria kwagia na siasa ungirora my brother hindi ya mwaka wa 27 andu anio mari mustari wa mbere mundu gwitwo Peter Karanja ari mustari wa mbere kuoya thairi hindi ya githurano gia Kibaki na mundu gutwara ira nigetha gituike gia gucokerwo no ndenda kuria tiriri ni wega uriku akiona uhoro wa kurehe ngwataniro gatagati-ini ka ihingo ino gutongoria uri urikuo na mwana mung'ethaniro ati mundu uyu ugutuika namba igiri haina uhoro wa gukorwo akiheo wira kama kirutania wira thiini wa bururi ni wega uriku ona na hingo ya mbere mwaka wa 27 ari wa mbere no wega thairi cia gutigirira ni githurano gigucokerwo ndukona maoni macio tamangenyitithania bururi makiria tamangiaka bururi makiria na kugena horo wa andu kuhorera na ngoro matingiaka tondu makoretwo merekeirio mwena umwe uguo mega akorwo agitangatha msimamo wake na nitumuonaga maita maingi agitetera mwena umwe uria tari wega na tari kihoto gya kanitha uguo thiini wa ministry ni ya kanitha ka thiini wa urutungata-ini wa Ngai uguo ndekaga kihoto kia Ngai tondu akoragwo tumuonaga agitetera mwena o umwe wa nasa haya kegoria kiuria kingi bwana Thuku Adonai ni oikaine ati ne wa Jubilee ni mo Jubilee damu hindiro gocamani na mundu wa nasa wiguaga atia kana hindiro nake mundu uria ungi akuga we ni wa nasa kana we murugamo wake ni uyu ndigitamburukia ngoro yakwa ri nini njui ikwari kihitahitano-ini na kihitahitano-ini itimutumaga andu mahitani na gitirehaga othe thiini wa miturire-ini ya aikari na aturi a Kenya nie ndaigua ngoro yakwa uru njiguaga o kumwariria na kumwira uhoro wa wega wa thirikari ya Jubilee wira uria ikorete kiruta na wega wayo na kiambiriria kiayo na gwitigira Ngai kuria twanona thiini wa atongoria acio aitu uguo ngoragwo ngimwenda na kumuonia na kumuhingura maitho nicondo bathire makorwo thiini wayo ni bathi ya gitumumu kana ni mugithi munene muno uri na andu aingi no ndereba ni gitumumu ndakoragwo akiona na ni bathi ikorwo kirekero ro-ini rungicoka mwena wa ung'ethaniro mutongoria wa mwena wa ung'ethaniro aturite thiini wa ari prime minister kwa hingo ya miaka 10 utindu ona umwe angirugamia augite kana ekire hingo yo no ngora kwa hingo no ri hando tondari na sela cia ukorwa kendi akorwa kibura mutongoria wa bururi na njira icagirire gusanga shoki thegi muno hena mudura njira ati egaidia classmate Adonai mwere gikeno kiri ngoro ni Jackie Kuro ari kuri atatu nyiri gucha ni marakomenya hena mundu ginake arauga ni werutagira muno werutagira we na muoroto riku kurutira gwakwa na muoroto wakwa ni gutigirira thayu wa Kenya
na bururi wa Kenya na mutongoria wa bururi tondu mutongoria wina uigiriki wa kuhingia ciraniro iria ya Kenya na wira uria koretwo akiruta akahingia ciraniro na ciraniro iria a Kenya ati kuma Januari mwana kuma class kuma nasari nginya class ya form 4 ndagakorwo akiri hathukuru na andu aria akuruto ni nyendete andu akiri akuru muno na ndimahete gitio ungirora video ciakwa maita maingi hindi ya ndakoragwo ngeiria kura ndakoraga atinia andu aria akuru na agacoka akamerera kumia kamero 65 kana kumia kamero 7 guthie na iguru ni mari koragwo makirorwo ni thirikari na uhoro wa gukoro makiheo besha tando marauta wira thiini wa bururi wa Kenya kata mweri umwe au othira mweri nego mweroreri guririkanie uhoro wa uri uratukinyira kana turathi na mbere na gukoro tuki wa mukira na ni uhoro wa mwaki munene gukorwa uri thoko-ini ya Gikomba guku mucie wa Nairobi na uteithio no urathi na mbere na gwetio guteithiriria kuhoria mwaki uyu uri thoko-ini ya Gikomba andu a mutharaba mutune ni mareketie gwekinyia na mbica ici turakuonia ni cia uria kurathi na mbere ihinda-ini riri cia mwaki uyu uri kuria thoko-ini ya Gikomba ahuri biacara mathite hathara nene muno kimo kia mwaki yo tutikota ukwira niki tutie turamukira ndeto icio wega na uria turishia mukira ni tuhota gukorwo tukikumenyithia mwaki munene muno uria urathi na mbere thoko-ini ya Gikomba guku mucie wa Nairobi na kwa studio turathi na mbere na kura maundu matiganite megi uteti utongoria aundu na itemi ria kanitha hakinya ni maundu megi uteti kana maidini tamaya turathi na mbere na gukorwo twetereire githurano gia president na twina muthuro gwete Fantas Thuku ni mwonjoria no mwe wa andu aria matuite na ngoro ati ne Jubilee na ne wega uguo ugaruruku wa watho ni mwega tondu maundu macio nimo igoti ria gwateirie uyu areto Reverend Eliud Kanyi wa kanitha wa Anglican uyu ni muhunjia arauga ugaruruku wa watho ni mwega koguo we ne hana tarora nuo na murugamo wa kanitha ru undu to no utume kanitha ugayukane undu to cio ri no korwo he na mundu uri na kirugamo kana murugamo utari mwega tondu tari Mr Kangethe he handu ndirarira na ndaigua atongoria wa kiama kiu kia NCCK amwe makirega na ndeto icio tondu na matiuririo na matioyi maundu ta macio uguo uhoro wa ugaruruku wa watho ni mwega no hingo riagirire tariu gukorwo na uhoro wa gucenjio kwa watho kwa hingo no tondu ngwenda kuga atiriri hingo no turakiarianiria haha nawe ri ni brother ndurite njikite ogithagira mutongoria bururi kura ndurite njikite peace campaign na ndona NCCK madomire kana matumanite mundu ono mwe okiari uhoro wa peace ndire dagia ona muthenya ono mwe kumenya kana kuigua he mundu umwe kuma NCCK ureka peace campaign gwatuika atia o hingo o ino oreria gwatuika hingo kana bururi wa kinya hau ukinyite nirio gwatuika ne megutuika no makoro mari no horo wa kunithania bururi makoragwo kureria ringi uhoro wa thayu makoragwo kumagiko makoragwo makeri uhoro wa thayu ndire twari uhoro wa thayu kana ria makanitha marari uhoro wa thayu ri o makoragwo murugamo wa wari uriko ni wega maumire wega ne atangathe musimamo wake ni uriku akorwo akimenya atiriri no turamurora ni turamuforo aya regio ne gocia kire kine kiega na maoni macio ni mega na no jaranie na andu acio mwauke maikare hau ikarite nigetha mauge makoragwo ku riria ringi muroreri ndenda twambe tuone na tuigue uria kurathi na mbere kuria Gikomba kuria mwaki munene muno uracina thoko eno ya Gikomba mbica ici urona ni cia andu makigeria guthara indo ciao kana kuhonokia indo ciao kumana na mwaki uyu uria nginya riu tutare turamenya kihumo kiaguo neno ni hathara nene muno kuri ahuri biacara guku Gikomba ni urona andu makuita makunia maido kana mbiro indo ciao magicithara kumana na mwaki uyu uria uroneka ni mwaki munene ma ndiona ngari cia kuhoria mwaki gwicirici ni cia county kana ni cia thirikari ya county ya Nairobi tabetigwe
mbica iria turathi na mbere na kwamukira cia mwaki munene muno uri uracina thoko ya Gikomba guku mucio Nairobi no ni twakiona andu akuhoria mwaki gucire na thirikari ya kaunti ni mekinyia kunigetha mateithiririe nona andu ngi muno makigeria guthara kana kuhonokia indo ciao. Icio ni mbica cia icio ikuhe cia kuria kundu gugwitwo thoko-ini ya Gikomba kuria mwaki munene muno warokeria andu hathara tondu no ni hathara nene muno na tutie turamenya kihumo haswa kia mwaki uyu ni kiriko. Twanyita ndeto icio no tuguthi na mbere na gukumenyithia thiini wa tabarĩra ĩno ya Inoro rucini. Twambe tuhumukĩro hanini tugicokereria ni tuguthi na mbere na ndereti itu igie uteti na utongoria na twina muthuri ugwitwo Ephantus Thuku ndukehere mitambo-ini thi na mbere na kwirorera Inoro TV.